Kurumirira githagathago kiria kireyumiririe thutha wa kunyitwo kwa mutongoria wa ikundi gikirire mukana kia NRM Miguna na igoti gwathana kinyo igoti-ini no ruhonge rwa borithi kwaga gwika uguo. Riu jaji munene ni ingireire ndeto eno na kuga ni ugwati munene kuri honge cia thirikari kana mundu kiumbe kwaga gutia watho wa igoti na uhoro uyu ndukwoywo na njira huthu. Kuringana na ndumiriri iria arutite ya mukana, Maraga ugite eno ni njira imwe ya kuhuthia uruti wa wira wa ruhonge rwa igoti ona thengia wa ruo korwo ruhetwo hinya wa gutua matua ni gatiba. Ndumiriri-ini yake Maraga ugite kurumira mawatho marutitwo ni igoti ti kwiyendera na ningi nduri na wiki tiga kumathingata na makiria ni undu bataire gwika tondu gatiba niyo yathite. Angikorwo hari mwena o wothe utanaiganira na itua riria riatuo ni igoti hari njira cia kiwatho cia kurora weru itua riu. Maraga ni athiete na mbere na gutiterithia ati maabitha othe ya thirikari ni maiyukitie mwihitwa wa kugitira na kurumira gatiba na kwaga guthingata watho wa igoti to kwaga kurumira uria gatiba yugite no ni gutiganiria wira waku kuri muingi. Ningi ni athiete na mbere na kuga majaji mari na hinya wa kuhuthira njira o ciothe cia kiwatho niguo gutigira watho uria maheanite ni wathingatwo. Ndumiriri yake yukite thiku nini thutha wa mutongoria wa ikundi gikirire mukana kia NRM Miguna kwaga gukinyo igoti-ini muthenya wa mwambiririo ni maabitha a borithi thutha wa igoti gwathana kinyo igoti-ini we mwene niguo cira wake wambiririe guthikiririo. Thutha ucio ni acokire gukurikana ona thengia wake kurekererio ni igoti na bodi ya ciringi 50,000 ndarekereirio ni maabitha a borithi undu uria ni mugaru na watho uria igoti riheanite. Ningi no riri mubunge wa Ruaraka TJ Kajwang akinyitio igoti-ini thutha wake kurekererio na bodi ota iyo agikuruhanio na mahitia ma kunyita itemi hari kwihitithia mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga. Ningi oho ndeto eno yahota gukorwo yakiriirio ni kuhingwo gwa ceceni inya cia TV ona thengia ya igoti kuruta itua ceceni icio ihingurwo. Kurumirira ndumiriri ya jaji munene, Jaji Luka Kimaru uria urathikagiriria cira wa Miguna ni ayanite mwerekera mweru kuri munene wa borithi Joseph Boynet, munene wa ruhonge rwa uthuthuria George Kinoti na murugamiri wa ruhonge rwa uthami Gordon Kihalangwa. The Director of Immigration, Major General Gordon Kihalangwa, must swear an affidavit to indicate under what circumstances he assumed custody of the applicant when he knew that he was under the custody of the court awaiting his release. Further, the second respondent, Mr. George Kinoti, and the third respondent, Mr. Joseph Boynet, must further swear affidavits to show cause why they should not be punished in accordance with the Contempt of Court Act for disobeying the orders of this court. Boynet na Kinoti mabatie gwikinya igoti-ini o ene tariki 14 mweri-ini uyu thaa 3 cia kiroko na gutire witikiritio gutuma mundu wa kumurugamirira niguo marute itumi cia kwaga kuoerwo ikinya ria kiwatho ni kwagarara watho wa igoti. Handu-ini ha Kameme TV, Njeta Kamau wa Mwangi.